Muhuri kura thiini wa Starehe nitukire muthenya wa muthe guikia kura citu tondu twina delegates ni ithu twina iria nyingi thiini wa delegates iria menao ri mena delegates 42 na ithu twina delegates 80. Ngoria atiriri, kai ithuĩ twaringĩrĩire iroge nĩkĩ gĩgũtũma Sakaja aite mbeca na atũitĩre anake, atũigĩre anake ngĩti-inĩ agũtũtunya indo citũ kinya ibeti kinya kĩ? Ha marĩtwa njĩtagwo Ciruma Nyeki, nĩ niĩ ndarũgama gĩtĩ kĩa disability ya Starehe na ndĩrathiĩ all the way to the national representative. Nĩ tuona timu nene mũno ĩgũtũmĩtwo kuma mwena wa Sakaja na nĩ tuona ũrĩa itĩ ciahũra andũ aitũ nginya mahũra nginya returning officers nginya hakuhĩ maumize nginya MCA witũ wa Ithera Chege nginya andũ aitũ othe nĩ wona nĩo magirĩrĩrio nĩ borithi tondũ andũ aya megũkĩte gwĩka ngero na marigĩrĩrie gĩthurano gĩtika happen. Ta ithuĩ tũkauga andũ ithuĩ ta andũ makoragwo na mawathe nĩ tũkoragwo na tũkĩhinyĩrĩrio mũno nĩ gavana wa Nairobi gwĩtwo Sakaja tondũ wa mbere ona itĩ cia disability ndaheanĩte thĩinĩ wa thirikari yake na nĩ tũraigua agĩtũhinyĩrĩria mũno. Rĩu nĩoka nĩ aburuge ĩngĩ tondũ nĩ aramenya ithuĩ nĩ tũtongoretie na nĩwona timu ya Gakuya nĩyo ĩna numbers. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, andũ nĩ mariganagĩrwo na ihenya mũno. Ndĩrenda kwĩra gavana Sakaja ithuĩ Nairobi ithuĩ thĩinĩ wa Nairobi Gakuya nĩ egũtuĩka chairman, na thĩinĩ wa Nairobi tuna constituency 15 na thĩinĩ wa Starehe nĩ ithuĩ aingĩ. Koguo areke tũthurane na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũrĩa ũgũcinda acinde, no tondũ tũramenya nĩ ithuĩ tũracinda rĩ, nĩkĩo tũtarĩ na guoya. Yo ici ciĩgiĩ ũteti wa kaunti ya Nairobi na makĩria gĩthurano.